Sky Cable TV Kenya. Beyond the real. Are you looking forward to have an amazing spa day? Sony Dance Barber Salon and Spa offers haircut services, pedicure, manicure services, facials, nails, braiding, weaving, dreadlock retouch, ear piercing, and makeup services. We are located at Kasarani Majimazuri Stage, Kiambu Kirigiti next to the stadium, and Thome Maroroi bypass. For more information, call us on 0715 646 358. Are you looking for someone to cover your special occasion? Look no more. High Heights Productions we offer live streaming services, wedding coverage, burial coverage, music and video production, documentary shoots, photo shoots, event organization, and graphic designs. High Heights Production, we serve you the best. Yes. Hayawi huenda yakawa mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya. Karibu tena kwenye Muhahi wa Kim na Tata Monica wa Kitengela. Umuthi ni mwakiona ni muturanitwo kwa ihinda. Na nitwagicokereria ringi nikita witagwo Muhahi. Muhahi is a Muhahi. Kabisa. Is a Tutwaranite uguo na Muhahi. Tutwaranite uguo na Muhahi. Tukuri umuthi tuhune. Umuthi ni murakiona ndina Tata Monica ndani ya studio. Yes, kabisa. Na ni murakiona ikarire giti giothe. Mani ndirayigarira. Ndire guguo nakiona agari mugunjetha kana muka gatika kanena nene. Wacoka wa oka kodisha na njogu. Urenda kunyoni uguo niguo igana? No nginyagia kuonia atiriri. Uguo muonaga hana ri. Igana nyamu yo muramiona hau uguo. Yes, Tata Monica karibu. Asante sana. Tukuonaga ukuria kwa mogithi. Kuni kuoneka kana mwena wa MCM. Na mwena wa MCM. Yeah. No mothe ukire guku Muhahi-ini. Mothe ndoka kuria kiria muri au kwa Muhahi. Na mundu gwetwo Rose the Praiser. Nyoneka ni kuongagira kiria. Ungiona mundu rakinya guku ri. Ni mundu ukoragwo urathimitwo na Muhahi. Kabisa. Ndungikinya guku utari Muhahi. Muhahi ucio ukoragwo naguo kuria ri. Niguo ndirona tori guku. Niguo riu twaukinyia haha. Niguo twaukinyia haha. Yes aya. Yes, Tata Monica umekuaje hiyo wiki? Mimi niko poa sana. Twagutengera na maundu ma matharau riu. Oi. Tutiatengeraria na mawiki iyo. Matharau. Reke kure kunyitanite mundu wetwo Kimu. Ni kunyitanite. Ni kunyitanire ritare utiara kurekania na rua. Ni Rosi akoragwo kuria kungi gwa kiria no riu ithui nie ngoragwo kwa matharau. Rosi akoragwo mwena uria ungi. Akoragwo mwena uria ungi. Na we ndaigua we wa matharau. Nie ri. We wa matharau. Nie ndi wa riri. Nie ndi wa Jesu. No rure matharau wetuonetie wiki iyo. Hau kabere-ini hari maundu maya ma kuria Nyeri guthi kuhurukia. Riu nuona kihingo giki riu ni matharau turatwara na ihenya uguo. Matharau turatwara na matharau ri. Matharau me chonjo fiu. Gutiri kundu kungi a Kenya mangiiganira tiga kuu. Tiga kuu kwa matharau. Tiga kuu kwa gwikwo matharau mega. Acio no ngihota gutwika matharau mega. Twari uhoro wa matha karua na baba na rao ni wose mugwetaga ukauga baba niguo makanyitithania mwena makamenya ni riri ni rao tureta baba chonjo tukihanyukanitie na maundu macio na nie ni ndirakiigua njiganire mwena ucio we very mwena ucio ndire na ungi njiganire muno riu nawe ni ndakiigua tukirigeni imwe no turageria gutwara na uguo no turageria gutwara kinya haria turikinya haria August ni August tariki ni August mweri 9 tariki 9 tariki ti mweri akiri mweri we 8 no ni mweri maita meri kwi mweri wa mweri we 8 ucio ngi ndutukonie ucio ngi ndutukonie na nini no naguo no ukirio moon ni moon ni moon niguo moon ni mundu wetwo Kimsy kana Kim
Etagwo MC Kimsy. By the way tutinamera maretwa nie njitagwo kama kawaida MC Kimsy. Na nie njitagwo Tata Monica wa Kitengera. Tata Monica wa Kitengera. Kile gitungu bio ya Kitengera. Afu igua makitoshambiria kure mwana wa Kitengera. Ni njiguo nawe guka akirero kongo ehurira haha murango-ini. Iya gogucoka uhane to kunde mangeretie kugeria ukagukwira ndirageria. Akiriguo riri. Ndirageria gukwira uhane to gututetera. Mwiragwo ma angikorwo we wamba guthie bafu akinyaga ukuri. Ando ndandeka video kangere kege kuheruka noi. Oda ndira ndureta koguo. Kagide ko ndatumiro ni akuya andu 20. Karia gathia gate mundu athiete Gitengera kuwetwo ni nduthire. Ndio akaihura mata. Akaihura mata. Ti mata. Matoro ni rukunguru ria rwikundu. Tondu riu rukunguru roingira kanua ri rwatukana na mata ri rugatuika udongo. Lakini zingine si kama madharau hata kama. Ni kama madharau. Na mbona wengine unajua sisi wote inasemekana ni udongo. Sisi wote ni udongo. Mbona tukishewa au hatuyeyuki? Sisi ni madharau tu dogo. Na ndio maana tunasema madharau. Tofloti Gitengera ndatigiririo kendia tofloti tukinyetie ki Gitengera. Koguo ri. Gutire bei utangiona nayo ploti. Nginya thate. Nginya aca thate na ndia kenyira muno tutiragithina haria gutukaringa gathuri. Gathuri ngui. Ekahana ta ya inikirira uguo. Gathuri ngui gakorwo kari kisata ni ugwetaga gathuri ngui muno no. Mundu kwenda kuona gathuri ngui anyone kando njiraga mundu akamba akarihira ya gwitia niguo ndimwire niki ona no ndimwire ambia ria gathuri ngui kau areciria ni kariko niguo riu ndimwire niki riu kugo ikorenda kumenya gathuri ngui niki ri ugitoboke kuo we mwiroreri githondeke tuheane namba kana mundu araeka atia asa namba tutikuheana thaa ici tutikuheana namba ukaitha inbox yaku kana yakwa tuonane guku mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya kuria mwena wa wetagwo mwena wa ki uria wa message iria itathomagwo ni andu othe messenger itagwo messenger tuonane hau utaririo hena ruga ngejigwa makita ino riu ingi message direct itagwo DM twi hamwe muno takiria Tasio. Tuko pamoja. Na kaigwira onde to Kimsy. Yes. Lewe kaba gwekenagira na gwiturira. Ni kaba gwekenagira. Tondu ikara uguo ati ugaikara uguo we serious ri. Ukora mundu nginya ni athire ni ateire raini. Ni ma. Andu kuri gwiraga party iria nene muno ya muturire Tata wa Gitengera ri ni mundu gwekenera. Na mundu kwiyenda no uguo hana ri. Ukaiganira uguo tari. Ugecanja ona uguo mundu weru uguo ikarite no gujikarite. Ugakorwo mundu wa gucanja muka. No kai ni ndikarite tawe. We no agira. Kone to kumete. Reke tutigae kwenania wangiuga tuikare tawe. Uguo ikarite Tata Monica we ni ugeike ni urondeka no ikarite wega we. Mwena waku ti kunyitanu muno. Andu harakinya hakanyitana. Haranyitana i. Kundu kurakinya ukanyitana thaa ici no amenya ukinyetie ki. No amenya ni mutu. Mutu. One kaba uguo wagweta to. Mufuraha ni mutu. Ni ingiagweta. Hari no ria kungiathie uru. No kunyitanite kamutu wale uguo kinyete hau uguo ri. By the way mutu ri ukinyete ha maundu macio ni makomakania. Wa guhitanite biu. Kuhoka Ngai ari ogite. Mutu na maguta. Na maguta ma kuruma. Na thabuni wa kuhura nguo mani. Na thabuni wa kuhura nguo na guku turukana Rosi mundu gwitwo Tata. Ndwimenyerete. Rosi hari ori. Ndaigua wagwetwo handu. Mundu gwitwo Tata na guku turukana ri. Maguta ni marehete thina nginya makwihaka. Nginya makwihaka. Na riu tondu ni gukoragwo na nyamu ici ciitagwo mibira plastics. Wageri kugweta mubira ukagweta wega. Mibira eno ehuthagirwo ni andu kwigitira. Riu tondu maguta ni makirehire thina muno ri. Mibira iyo ni rahihu we. Nigetha kaneka hako nini uguo ni maundu turaririria maundu ma uria bei ihambite ya maundu na tingano cia marimo ici it's a serious ni serious nginya ciekuo angikorwo riu mutu urathi gukinya 200 wa kilo 2 ri
Magana merĩ kana mũkinyu. Nĩ ũkinyĩte? Niĩ anga handũ ndĩragũrire magana. Ũrĩa mũkonyore. Ũrĩa mũkonyore gwakinye merĩ. Niĩ ndĩratũmanire nduka ndĩrona ndĩroria nĩkĩ ndareherwo list mũtu ndona ũrĩa wauma rĩ. Tondũ nĩ ga supermarket ndagĩtũmanĩte ka loko ndarora mbia iria ngũneanĩte na indo iria ngũ expectaga rĩ. Ndĩrona gwathũka o rĩmwe. Nĩgĩate. Ndĩrera mama. Nĩkwanyitana. Nĩkwanyitana. Tũgacokera mama atĩrĩrĩ, twĩ hamwe ta ciona. Twĩ hamwe ta. Tũmere nĩ ndũ mere. Twĩ hamwe ta dina imin sapa. Na hamwe na by the way cikoragwo hamwe icio cirĩ ciatigana. Ciarĩ itiganaga. Andũ mangĩhota kũhana nyamũ icio tata arauga rĩ. Arauga nĩ irio iria twĩ hamwe tata. Andũ mangĩhota gũikara ta nyamũ icio rĩ, thayũ no ũkorwo ũrĩ mwega mũno bũrũri-inĩ witũ na thĩ na bũrũri mũgima. Rĩu tata nĩ wakĩigua bei ya kila kitu imepanda, especially maguta. Maguta ma kũruga na ma kwĩhaka. Nĩ wakĩigua andũ nĩ marehaka tondũ rĩu mĩbira ĩyo nĩ mĩingĩ nĩ igagwo kũndũ nĩ mũndũ arathiĩ akeyoera mwana akahakwo kĩroko agĩthiĩ cukuru. Rĩu ũguo nĩguo gũthũkĩte. Yes. No Ngai akũingĩrĩra tondũ ona gwagĩthũka gũtigĩthũkĩte Kenya mũno. Ndaigua andũ aingĩ makiuga nĩ thirikari. We ũrona atĩa? Ndigwĩciria nĩyo tondũ Jaden mũthenya ũngĩ nĩ wakĩiguire ũrĩa ararehete thĩna akiuga tiwe ũkoragwo Ukraine. Tiwe mwene ĩyo ya nakũu. Koguo tũkwĩhoka maũndũ nĩ makwagĩra na haro ya Ukraine na kũu kũngĩ yathira rĩ na Russia rĩ gwĩciria maũndũ nĩ magũthiĩ magĩrĩire. No tutapambana na hali hivyo ilivyo kabisa. Yes. Ngoja mũndũ wĩtwa Kimsy atĩrĩrĩ. Nĩ maũndiguaga itoĩka nĩ makani maheni. Harĩ mũndũ wanjĩrire. Na rĩu kĩrĩa kĩu ngũkũria tu ũcokeri mũndũ ũngĩ harĩa ũtoĩ. Nĩ maguta mauma na kũu. Maguta rĩ. Maguta matiumaga na kũu ma kũruga na ma kũhaka. Maumaga kũndũ gwĩtagwo Malaysia na Indonesia. Maumaga mbembe-inĩ. No rĩu tondũ nĩgetha mathondekwo maume maguta mathondekwo nĩ mahihwo mbembe-inĩ na kana nyamũ iria ciĩtagwo palm oil. Nĩgetha mahihwo matwarwo industry-inĩ mahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo petrol. Nayo petrol yumaga kũndũ kaingĩ bũrũri ũrĩa ũheanaga petrol mũno kaingĩ mĩena ĩyo rĩ tondũ nĩ Asia. Na Ukraine na Russia cirĩ kũndũ gwĩtagwo Asia. Koguo maguta nĩ macio mathiĩ haro ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere rĩ maguta makarehe thĩna ma petrol. Naguo bũrũri wa Indonesia na Malaysia rĩ ũkagĩa na thĩna wa maguta ma production ya macini nĩgetha mahihe no nginya maitaji kana makame ũguo nĩ wona ũguo macini ĩyo kamaga ndondũ ĩrahũthĩra maguta ma kuma kũndũ gwĩtagwo Russia na Ukraine tondũ nĩmo mabũrũri marĩa manene maproducaga oil continent-inĩ ya Asia. Na ithuĩ maguta ma kũruga maingĩ na ma petrol bado maumaga kũu o mĩena ĩyo. Koguo nĩkĩo bei ĩkinyĩte hau ĩrĩ. Koguo ngwĩciria kĩũria kĩu nĩ twacokia. Thengiũ mũno nĩ kũnjokeria na gũcokeria ũrĩa wĩ harĩa ũguo. Yes. Maũndũ mathiaga ũguo. Tugaga Muhahi ũthiaga ũguo. Kabisa tũtukanĩtie maũndũ mothe ũguo. Ni kuchanganya tuchaguagi. Na no mehe andũ tũtuma tũkĩambia. Tuma haha Matharau. Matharau twathiĩ Kĩrĩnyaga rĩ. Hena kaũndũ ũraiguire we? Hena ka video wonete? Ka video kau nĩ ka video kau nĩ ndĩrakonire. Matharau akagweta Azimio. Azimio. Nacio mũndũ ikauga UDA. Yajuga ni ndingĩthama Kenya niĩ. Kenya tũngĩgĩthama tũthiĩ kũ? Mũndũ ĩkana freestyle ũrĩa kwenda. Tũgũtwarana nayo ũguo twakinya kĩrĩma-inĩ tunashuka tunalamba glucose.
tunaendelea na maisha. Kabisa. Hakuna kutoka kuhama Kenya. Leo ndeto icio nani ni ndiracionire. No reke ngwire Tata Monica wa Tata Monica of Kitengela. Ndeto icio ni cietagwo siasa. Obvious. Ngwiciria ni kuratuika hari ngari iroruraga ikiheana ikimobilize andu nigetha akinya kuri augiririo. Koguo kuri andu mararihitwo kulingana na mujibu wa siasa ama habari zinazotufikia ni kwamba kou kuri andu mararihitwo ni mundu irarihitwo agweta uguo ri tondu ni andu organized na andu acio othe kuri t-shirt marekirite t-shirt cia Jubilee no mara one ni maundu fani no one ni siasa acio maraugiriria nio marauga UDA no megire neo kirite t-shirt cia Jubilee meaning andu aya ri mabangitwo maita meri ni magubangitwo ni urio maheire t-shirt mwena wa Jubilee tondu niguo mabangitwo no ni mumo niguo hana mumo tuga ni andu aya nini ni andu aya ethi makaheo t-shirt cia Jubilee rege makiheirwo t-shirt na mundu athecwo maya meri akanywe gathuri ki ndirathukia thoko pole riu mathecwo meri ri maikaikara uguo hagacoka hagoka ungi kamatheca matano riu ni kuonania aya maraugiriria marari na marokite kuruta wira wa gucangiria mundu witagwo Mathakarwa tondu no kumobilize maramobilizetwo aya na waya angi ya mwena uyu ungi ri maragiuka na marahambia ndau makihambia ndau ri no akigwa riu akuga uguo no ini kuria guothe arathire ta miro ni aramukirirwo wega muno kuria kungi arathie uguo aramukirwo koguo mundu gwitwo Matharau ri mario chonjo no ko ni maragikirwo Matharau ri gwiciria mesete miena yothe mechonjo miena yothe yeri yes mundu witwa Kim yes riu Tata Monica ri riu nie we nie ngiuka ndi ni nyenda tuga ni Muhahi na Muhahi by the way reki ngwire Tata Monica ndugoke na njogu haha ugiciria ndi andu ingi maugaga Muhahi ni mucene Muhahi ti mucene Muhahi ni maundu maria tuona na maria marabubujika ndani yetu na maria tungenda guciana mwiroreri riu nie ngiuka ri ndacemania na mwanake marwa na makurwaga na girlfriend yake umuthi ngiuka gicanja mandakora handu tondu nani ngikoragwo ndi mundu wa guku mitambo-ini ri to nginya ngiende kumenya no ti mucene ni Muhahi no nginya njetherere haro ino ri yaumira ku ndathikiriria rugano ruru mwanake ni magaikarite na girlfriend yake kwa ihinda iraihu na ni magaikaraga rimwe ni maceranagira otho matikihikanitie o mundu ni ikaraga gwake no rimwe ni magithiaga kindu ndigwa mukimita sleep over kuja kipande hii wangu ama kuna baridi sana be leo na kama mama ni kama noroka reki tuhuthire gikuyu noroka niwe uguka kana ni nguka umuthi who is coming between me and you no guka kuonge riu mwanake ni magikaga uguo no magikinya haria mwena wa bedroom mwanake ni egitagira muno tondu dada kiria aratua itua kana uyu ni the right people no kuhana marauhana koguo maingira haria chumba kiku mwanake ni ekingaga nigetha gutikagio na gutigoke kamugeni ihenya matebangite no riu magithie uguo ri aragiuka kumenya kamadamu ri kena kiria ndo ahende tu hano uguo
Kena ki? Muthi uyu. Kwendetwo hana ukunjira. The same ne gukwira na hau uguo thutha-ini. Ni ukunjira o riu ngirikia ri wiharirie kunjira rutingithie muhahi ucio no nginya tukame. Riu mwanake aragithie kuri muratawe. Akira mwanake ni aratukanirwo tondu ni arona no ngoro ari nie rimwe ni kuhitanaga uguo. No ai ni ndonyo hingo ciothe ta ngoragwo ndibangite. Riu akiheo karugano ni muratawe. Amuria hari mundu wahitaga wathia kuhita muruthi. No agithia ni hunter. Athia kuhita muruthi na mucinga. No muthenya umwe akiriganirwo ni mucinga. Hari igaga mucinga ni igaga iburi akioya iburi. Handu ha kuoya mucinga. No agithie agicemania na muruthi. Hindi iyo muthenya ucio rakiri muruthi. Ni muruthi kuona ti raithi. No muthenya ucio akuite iburi ri. Akionana na muruthi. Ukigweta muruthi ri. Ngarora Mr. Njogu. Na tata nawe ni wikururia. Ndikiri na thina. Atira problem. Tuguthie na riu ri. Mwanake agikinya mutitu ri. Oyo muruthi. Riu ni rugano araheo ni muratawe nigetha onithio maundu uria mahana. Riu acemania na muruthi ri. Akiumakia na iburi. Akirihingura. Rikiambaruruka. No naguo muruthi ri. Ukigwa thi ugikua ni kumaka. Mwanake agiciria. No muruthi ucio ni kurathwo arathirwo. Riu niguo agukiragia ukiuria atiriri. Niwe warathire muruthi? Acha. No we ni waumakirie. Itiwe wamakirie muruthi. No tiwe wauragire. Riu no akirora ukona muruthi ni wakua koguo ni kuga agikiurio angikorwo muruthi ni wakuire ri. Riu niwe ndiroria ta mwanake ucio. Riu ni uroria. Angikorwo wakuire. Angikorwo wakuire na tiwe wauraga ri. Ni atia gwathire. Uguo. Wathire ukihana uguo warathwo ukika atiri. Riu no warathire na ti uyu. Otire. Niwe murathi. Hari mundu ungi warathire muruthi. Kimwe una ngoroga. Tigukoroga. Ngoroga no akoroga mwiroreri. Tata rugano ruru ni simple. Angikowe no amakia ni iburi ritirutaga. Ritirutaga mucinga. Rituta bullet. No we hindi yo process iyo ya kumakia ri. Muruthi naguo warathwo. No urathukire. Coincidence warathwo wakua. Riu angikowe tiwe waurathire ri. Wita mwanake ri. Ndukimenya hari mundu ungi wauratha. Angikowe tiwe. Heno ngoma na kuoka aratha. Eni. Koguo riu mwanake akwiragwo atiri no anyita rugano riu. Ni ndanyita ndeto yo riu. Riu mwanake aukiragwo angikorwo we no muruthi umakagia ri. Na no arathwo rita riri wakua. We ukoragwo na intention cia kuuratha no nducemanagie naguo. Wetagirira ihinda riria rikumira. Ndigakinya niguo urathe. No riu no we muthenya ucio ri wari na iburi ukimakia. No mundu akira by coincidence muruthi ucio kirathwo ni mundu ungi. Koguo kwa njira nguhi akwiragwo atiriri. Sleep over no thiaga ri. Nduthiaga wiki. Ona kana ona akeko ni we ni uthiaga nake agoka gwaku ri. Ndokaga gwaku wiki. Ni kuga koguo we angiko ni wigitagira ri. Ni kuonania ni age maundu maya makihanikite ri tiga kwiuria ciuria nyingi. Simply tiwe mwene ni muruthi ni urarathirwo ni mundu we warega kuratha ri urarathire wega hari mundu ungi riu mwanake haro ekiuma ha riu niho mangikorire gicanjama ni atarwo ni muratawe na akirwo na ni manoguo kuri riu haro yagekorwo kamdenge kametoka nje kana tembea kamejaribu kwenda kuumbwa kameumbwa ninja nayo rauga neo nyene wira ninja ni kendete no ni raigwa etukanirwo kana ni kwahitanire kana no athie kuri mundu wena experience yero aheo rugano ero tiwe mwene hena mwene ungi koguo ni gukinye mbere kana wauma ri kana sleep over ici muthiaga ri hari ungi wikaga atia riu iguo niguo ndacemania na haro teyo
nawe nĩ ũkũnjĩra rĩu ndakora gĩcanjama kĩu rĩu ndorĩrĩria rĩ rũgano rũu nĩruo ndahe niĩ ndĩta njũkĩ mũhũnga kĩ mũhũnga ndeto mũhũnga irũa yes mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya nĩ mũhahi wa Kim na mũndũ wĩtagwo Tata Monica wa Kitengela kabisa na tũkĩrĩ haha nĩgetha tũgĩkũhe ndeto ta icio ndũkariganĩrwo kũingĩra mĩtambo-inĩ itũ ũĩke kĩndũ gĩtagwo subscription ũhinyie button icio cia subscription na ũngĩhota kũrĩa mwena wa Facebook share like comment maũndũ macio mothe weka ũguo Tata nĩ mũkuonana nake akũringe gathuri tugacoka tugakorwo hamwe ta cio twĩ hamwe ta cio yes Tata hau twĩ hamwe ta cio rĩ niĩ mũhikia ndũmĩra message ũmũthĩ ahega story wega maũndũ nĩ the same case nayo yaku the same no rĩu weyo yaku rĩ yaku nĩ dem na shari haya keno yaku ĩgũthiĩ we kĩo kwanjia kũma kĩona itarĩ ndĩraigua rũgano yakwa nĩ ya mũthuri na mũtumia twĩ hamwe ta cio kwahana ta gũkũnyitana mũhiki rĩ atĩ nĩ mũhiku mũthuri ndarenda nĩ mahanana ndarenda kĩ ndarenda maũndũ maya maũndũ mau nĩ arenda no ndarenda ndarenda kana rĩu mũhiki rĩ agĩka by mistake ici tũgĩthiaga kũhũrwo rĩ ĩkĩrega yarega itigakĩingĩre kaingĩra rĩ tamba ũcoke ndwara kahora tuthiaga pole pole onokorwo nĩ mũhahe rĩ ndũkarie na mũhahe mũingĩ ũnyihanyihie maspidi step by step no kagweta harĩ ndaigua nyamũ ici twathiĩ tũthiĩte icio Kimsy enda tumũkanie kana MC enda tumũkanie rĩ nĩko wakumũkana tũgũkinyĩte haha rĩu nĩanyita nda ũrĩa tũrĩta nĩanyita ihu rĩu anyita ihu anyita nda rĩ mũthuri tiakĩrehe thĩna nginya thĩna ũkagĩra haha we kũnyita ihu rĩ nĩ kũgĩa nda kũritũha ti kũritũha kiro no ũritũhe no ũgĩe nda ũcoke ũnyite nda na moko tiga kũnyita rĩu ũguo nĩ kũgĩa ĩrĩa ya baby rĩu nĩ kũgwa nĩanyita nda nĩagĩa nda nĩagĩa nda nĩaritũha no ti kũritũha gĩkiro nĩongerera yani rĩu nĩerĩ rĩu ngũthiĩ hau nginya hau twĩ hamwe mũno rĩu after kũgĩa rĩ njuge twĩ hamwe ta cio ndina sapa ya tũrĩaga ndemwe kana thaa igĩrĩ o twa tũgũkorwo na breakfast tũgũkorwo na lunch na supper yes koguo twĩ hamwe ta dinner rĩu rĩ akĩgĩa mũthuri rĩ we mathina kĩra mũhiki athiĩ kĩra mekaga ũrĩa tũnini twĩkaga arĩcomore karĩ mũthuri atĩ tondũ ndarenda mwana rĩu mũhiki ũcio anjĩra we ena stress nyingĩ mũno akĩmwĩra atĩrĩrĩ hau rĩ we erwarute rĩ araregire tondũ nĩ ũndũ atarĩ eka so na nĩarĩ twana tũngĩ kana nĩ ka mbere ũcio nĩ athuri tuge no cari na ndĩ nĩ cari na ndĩ macio no nĩ magagĩkorwo acio matithiaga sleep over acio tia sleep over nĩ maikaraga kũndũ kũmwe nĩ maikaraga one house ko rumu teno rĩ tũire kũ ti niĩ ngauma ngacoka nĩkuo rĩu karakĩrega gwĩka atĩa karagĩikio nja harota ũguo wauga rĩ ĩrakĩrwo tũkarakĩrega na karakĩrega kũruta biũ rĩu ũngĩtara gĩtũ itũ atĩa kana athuri ona harĩ ona mũhahi no bado no harĩ ona mũhahi no gũtarana rĩngĩ kiuga rĩu rĩ tondũ watho wa Kenya ndwĩtĩkĩrĩtie rĩ maũndũ ta macio na ti thĩna wa complication ũrĩa mangĩka nĩ atĩ mũirĩtu ũcio ningĩ kĩmwĩra to nginya magĩikare na mũthuri ũcio tondũ ciana ciĩ gũkũ nyingĩ na tuga wona gwathũka kĩũra rũga
Ona gwathu kiuraruga kiura kirugaga niki kiaigua mai ni manjia ni mahiuha ika jump riu ni ngimwira atiriri muiritu ucio kana mutumia kana whoever we bange akirere nda yake wega nginya gikinya ihinda agie mwana wake netu tuyahamwe muno eturire kieiga riu tondu ri njigua ukirwo atiriri mtoto akikuja na sahani yake tondu na njigua andu aya nini ta aya mara toria we haria thutha wa kamera ri ni njigua makiuga metereire mbeca nyingi ati mundu ebange agie ki mundu wanjirire atiriri ni itarĩ na mirioni icio bengi na itarĩ na ngari icio bara na yakwa ya gũthiĩ nayo icio njoke ngorwo na brodi ta icio niĩ ndingĩhika bas riu ri ucio wa mbere ucio rauga uguo ri ni agieterere agie nacio no angikorwo ti jackpot ya gugicinda handu ri kana akiie mbeca handu bengi ri no angikorwo ni kuruta wira ri wona mundu wina mbia mundu gwitwo Tata Monica ri umenye ni ihinda ni agete mbia icio kwa ihinda na tuaga maica mambagiriria life begins at 40 riu hau niho mambagiriria riu ndito icio arauga kugia kanyumba kugia ngari kugia kamugunda gaku no umenye ihinda riaku ria kugia ciana ni rithiraga ni rithiaga rigakinya mwisho koguo ukigia mwa andu no makigiaga ciana mari na miaka iyo ni menopause na hindi iyo ri ni unagharimika sana kutumia pesa na ni no ukorwo na complication easily tondu ihinda riria wagirirwo kuruta wira ucio ri ti uraru koguo muiritu ucio ri ni ahorere ni agikana gake wega Ngai no akumuteithia ni agukarera no ndagagike uguo arerwo riu ndeto ni ta icio riu ucio ri ni akihorere uguo ererere kana gake na maica magithi neturire muoyo yes Kimsy riu uguo niguo ukihana micii niguo ihana mundu gwitwo Tata Monica micii ni ikoragwo na maundu maingi hari murata wakora akimika fan hwaini ni akiragwo ni akithi kuinuka ni akiragwo ni mutumia wake watu aguka ri utukire na mugate no maita maingi ndokaga na mugate ndu athuri rimwe ringi ni makihetukagira kuu mta akaria na athuri aria angi akahinda yake ri njigua makiuga nigetha athie kinungaga nyomba ta muthuri ta athuri aria angi riu kaingi ona atumirwo tu message ri athiaga na story agauga ndiganirwo ngorire nduka hingitwo ithi ni athire shughuli ciake akora nduka hingitwo no arauga ni kuriganirwo tondu message igitumirwo tene ora ungigura kamugate gaku uige ngari-ini watua no githi kuri athuri ndui mugate ukario kiroko na mugate uguikara ngari-ini nduri handu uguikara ngari-ini ona utiga ngari-ini uri utari na ngari ri to utari nayo ri nduthio umwe turi na athuri enzako uigirire kionje giaku hau na metha igirira kionje hau macho manjie kuga gaka ni gaikarirwo we no uthie naguo no niguo ndirauga ri unie ti nda muthuri tutue riu we muthuri ni oreka uguo uthie naguo ni kina ni mani turi ni ari we ndari yaga kiroko kiu uigirire metha-ini haria athuri aria angi tari kiria ri guikarirwo ri ni sawa ndukakige metha-ini hari uguo haria hari muiritu uria ukunuraga mwire njigira no riu ningi akiuma kuu ni arahira ni ndainoka ndathira na wairitu aya no ina airitu aya nao ndui magituragio ni ugi ni ndege za Mungu lazima wanajipanga so hata anaweza taka usahau mkate ndio naye ipunguke
Mũthuri no rĩu ĩnĩ wenda gũgĩka ũguo tondũ nĩ athuri ningĩ ndũĩ nĩ marĩ o karevo kao gagĩtĩo ndagũthia gũkua tũmĩgate rĩu akĩriganĩrwo rĩu mũtumia akĩmenya we ndũnjũĩ nĩ ngũkuonia akĩmwandĩkĩra message ithe wa ng'ania na ũmũthĩ ũkĩririkane ũke na blend kariganĩrwo nĩgetha nĩ amenyaga message ici nĩ ithomagwo nĩ kũignore akiuga twĩna girlfriend ũke na mũgate na message-inĩ andĩka ũkĩmenya twĩna girlfriend yaku ĩtagwo Winnie. Haya mũthuri o hĩndĩ ĩyo rũĩ tua rĩu mũthuri hĩndĩ ĩyo rĩ nĩrĩo arathiĩ kũrora akandĩka akoria Winnie no akĩrwo aca ngwendaga nĩgetha ndũkegwatie atĩ ndũnona message nake mũthuri akamenya ndũrĩ mũgĩkũngĩra kwendaga gũcelebrate atĩ nĩ inyuĩ mwacinda orera tiga kũhĩka ruo ta nyagaki rĩu mũthuri nake o hĩndĩ ĩyo andĩka haya wamenya atĩa okay andĩkĩrwo twĩna ngwendaga hau amenya haya wamenya atĩa twĩna Winnie nake mũthuri andĩka wamenya haya wamenya atĩa twĩna Winnie ajokeria ũguo agĩcokeria mũtumia wake ũguo wamenya atĩa twĩna Winnie yake mũtumia akĩmũria Winnie ũrĩkũ kĩo kũnjĩraga Winnie ũrĩkũ we wamenya atĩa twĩnake aya mũthuri anga nĩ gũkũnyitana gũkũ rĩu mũthuri rĩ mũthuri agĩkinya akĩmenya ndũrĩ mũgĩkũngĩra nake Winnie mũtumia akĩmũria mwĩha ndĩ mũthuri amwĩra twĩna Winnie aya wamenya atĩa twĩna Winnie rĩu na nĩona ti therũ mwĩha njũke tũrĩ o haha bakery-inĩ haha tũragũra mũgate tondũ ti hanene rĩ mũtumia nĩ acomoka rekithie ngone Winnie ũyũ ndũwa mũthuri arera nĩ ndĩkũmenya ndĩramenyire thiri yake rĩu auga rĩu mũtumia agĩthiĩ ga supermarket kau kao karoko bakery-inĩ rĩ mũtumia aramoria wĩkũ hai mũthuri akamwĩra mwĩkũ na Winnie na ndiramuona handũ mwĩkũ nyone Winnie ũcio nĩ kũranyitana mũno rĩu mũthuri rĩ mũthuri akĩmwĩra my dear niĩ ona ndĩ o wĩra-inĩ no wĩ bakery rĩu kĩgũre mũgate ũinũke naguo cira horo ũgũka we ndũkũndicĩte nĩ Winnie atĩ nĩgetha ngũre nyone message nĩgetha njũke naguo nani tũkĩrĩ na Winnie haha bakery-inĩ na akĩmenya mũtumia wake nĩ agũka kũrora rĩu rĩrĩa mũtumia agĩkinyire bakery-inĩ rĩ ũrĩa atakwendaga gwĩka rĩ rĩu wĩ hau bakery-inĩ nĩ ũrona mĩgate kĩoe ũmwe icio mbia ndagũtũmĩra okorwo nĩ mbeca ũtauma na thĩna nĩ mbia uma na thĩna nacio rĩu no ohega rĩu kugĩte mũtumia nĩ ohega makĩria ndaiguaga athuri nĩ meragwo nĩ ogĩ ona hiti nĩ ciũĩ nĩ ogĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo Tata Monica rĩ wĩtĩkia athuri nĩ ogĩ rĩ twauga uchumi nĩ mũritũ thĩna witũ nĩ mũtu by the way ũragũtha 200 maguta nĩ ta ngũrũti niĩ kwanja gwakwa ndĩraika niĩ maguta ndĩratiga ndamahingĩra handũ kaba we ũratiga wahingĩra heka video kake ndĩronire handũ tũgĩcoka hau rĩu rĩ augaga atĩrĩrĩ karauga atĩ ndikũhũthĩra rĩtwa rĩakwa tondũ ndĩraririkana tata nĩkĩ waraka ũguo baba araugire ndegũcoka kũgũra maguta tũrĩrĩaga mũtherũkio ndekũheo citirethi nĩ maguta ma nduthi na heo tũmũhe thitirethi arauga tũtherũkagia
Riu tata ndiragikwira situation uguo niguo ihana maisha mari iguru na ni njiguaga hari indo cietagwo Tusker ni ucioi Tusker ndoi Tusker ndoi Tuskis Tuskis ni njui Tusker by the way ri ikoragwo iri miguongo Tusker Tusk ni miguongo urauga Tusker kana Tusker ciothe uri uriciita hari Tusk na Tusker ikoragwo itanitio na muguongo Tusker ni uri okuaga miguongo no tumwite uguo niwe twitaga njogu njogu ni ucio njogu riu niguo ndirakwira atiri tata ni andu wega njogu ucio this is the njogu for me riu tata ri maisha ni maritu njogu iyo ina ki monie ringi ndukamake ni muhahi-ini ni murona iyo miguongo inayo iyo miguongo tutikiendie miguongo ni yo miguongo ni yendagio ni njua kutheribia iri mbeca taki koguo ri tutigetinie iyo yaku twendie ithu sisi tuomoke tutinie miguongo iyo twendie ni miguongo tugukihuta nawe na miguongo wira ucio tukuruta twarikia tondu nderwo mathaa maitu ni mathira na no tuthiete wega mwiroreri wa Sky Cable mathaa maitu ni mainikirira mugongo uyu ri tunamaliza hapa tunakati hiyo miguongo tunakuwa pamoja kama hizo kama hizo unajua mimi naweza shikwa na polisi nikisema hivyo lakini kuna chakula ya mchana kuna ya asubuhi breakfast kuna lunch na kuna dinner tuachane hapa tukikula dinner bas WhatsApp sisi watu wanakulaga dinner mambo inakuwa nikiaraga kabisa koguo ni twakinya mahinda mangi mega tungirekereria muhahi witu umuthi tuma na Tata Monica wa Kitengela na ni mwakaiguo nake ni nguthi ya muhahi kabisa muhahi na muingi biu na ndanakorwo akuhe wega ngwiciria mahinda ni mathira koguo next time no tugagikorwo nake guku muhahi-ini nigetha tugikorwo tuli sete akirihega biu kabisa yes ngwiciria riu mwiroreri Tata Monica ni ukuoya kahinda gaka ugire mwiroreri wa Sky Cable horo no coke ukimwire uria twikaga kuria gwa YouTube na gwa Facebook nigetha nani njuke ndimwire twi hamwe ta kiria mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya orege nguririkania ritwa riakwa ngiumira uguo nditagwo Tata Monica kana Tata wa Kitengela mutumia uria mutungu biu na wina njogu wina miguongo na njogu turathi kurenga miguongo kana ni hia ni cio hia ni cio turarenga oyu nie ngucokeria ngatho njuge ni tumwendete muno uguo muko mutunyitirire mwena ucio wa social media kuna mwena wa YouTube na Facebook ni tukenagio ni inyui ringi wi mugeni uguthikiria muhahi wa muthenya wa umuthi tengera mwena wa YouTube andu metagwo Sky Cable TV Kenya ni ithue uthie hau gutuna logo ya papo uthie subscribe hinya notification bell yo ikoragwo hau uguo subscribe by the notification ni weyo kiria sore logo neno ni weyo ina papo uguo ina papo no matiga kindore kiria haha uguo ndore watu ndio gukora subscribe hinya notification bell ucoke ona ungihotithio no ushare ushare agataku ta 10 tungiona andu ta igana rimwe mangishare uguo ri mangishare uguo na maingire kure YouTube ma subscribe maundu turoga ku YouTube no amenya kuna mundu ashare by the way you are right agathia agashare na kugu uguo tukona subscribe ikaingira mwena ucio tugakorwo tukimucokeria ngatho tucoke mwena wa Facebook hari uguo page to the same uguo murona uguo muonio ni mundu witwo MC Kimsy uguo page ni Sky Cable TV Kenya ukahinya kindu gitagwo like na ugato follow na tugathe tutoranite wega ta wega muthenya wa muthi tukana kimuhahi kiega biu nikio twitoko tukirikiria nakio na ni tugwendete muno yes until next time mwiroreri wa Sky Cable TV ndugathiore mitambo ikaro hau na next time tucemanio haha same time tukunengererie muhahi uria ugikoretwo ri kuo na turauga maundu no gwikana matharau
Matharau mega. Magũikia rekindige maũndũ macio thaa ici. See you. Mugena mahinda mega. Kabisa. Chonjo.